mwandari wa Gikuyu TV agikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ tabarĩra tiĩngĩ tabarĩra nĩ ya Gikuyu rũcinĩ mũthenya wa gatatu mũthenya tukorwo tukirĩrĩria maingĩ megiĩ gũthaitĩra family citũ kana kũrũgamia mĩciĩ itũ ĩkehanda oro rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ marĩa tũrarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ wendo oro ũndũ ũmwe na arĩa marathinja wa hiko kana mipango ya kando ta ũrĩa moĩkaine gwa kahinda gaka na tũkorwo tũgĩtarĩrio wega mũno makĩria nĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩtwĩra wendo nĩ kĩ maũndũ marĩa maratũma ihiko-inĩ wa wendo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kuo maũndũ marĩa tũgĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya macio nĩ maũndũ arĩa agĩtũthomithia na tondũ nĩ twacokerekia ikereka rĩa kerĩ nĩenda akorwo agĩtũtarĩria atwĩre atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũgĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka kũngĩkinya atĩ gwa kahinda gaka kwĩndĩ ũrakora wendo ũrĩa warĩ harĩa mbere tũkĩambĩrĩria rĩ nĩ wakua kana ũgacũthĩrĩria ũkona o wendo ũrorete gũthira ndiũ nĩ maũndũ marĩkũ tũreka magatũma wendo ũyũ ũgagĩthira rĩu no ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio tũreka na nĩ atĩa tũngĩka nigetha wendo ũyũ ndũgagĩthire ihiko citũ itikaharagane noguo tondũ ciaharagana rĩ tugire bũrũri no eka atĩa ciaharagana nĩ ndario ũhoro wa gũtuĩka prepared ĩyo tũtikwarĩrĩria rĩngĩ Wambui no nginya ũkorwo tuĩte cira nĩ ndatiga wĩirĩtu nĩ ndatiga maũndũ macio rĩu ndĩ mũciĩ wa kerĩ no nginya ũkorwo committed atĩ yuraga ĩkĩaga ũyũ mũciĩ nĩ gũthondeka hũragwo numagwo twaga kũiguana twaga mũciĩ nĩ gũthondeka ukorwo ri committed otoguo gukwiraga wari committed nigetha gye na degree no ni degree ĩngĩ commitment ationa ndaga kwarĩria ona weka atia I'm committed nyumba ĩno nĩ gũthondeka commitment na ici nĩ indo ndenda twarie rĩngĩ Wambui na ndakũhe kiugo kĩa degree tondũ kiu nikio gĩkũnyitĩka wega mũno andũ maraya magĩthoma ũtukũ magathie library magathie makagũra mabuku mageka group mageka thesis ũguo noguo hiki commitment ati no degree no ginya ndimenyite iko ndiko ikarathi uguo ugarine ndirahikire mukene ndirahikire riu ndego ko ukimenya uko kwe mwene hakuna ndeke mwene ndeke na ciiko na nikire wona ni uri kuo uri kuo no wona ni weku atia ni atiriri mucio wangikorwo ndurari na kafensi ri ngira kafensi agikorwo mundu arari bachara nabia kuheo tuirio nginya ru ni mabiria kuona kata ni kambiriria kumira ona ni athamba thambio ona ni kuroneka kaburine karokire na kako ni karokire na ni wokurora ni mwene muciu kanyumba ni karande na nene hio kamuda ni karari marimo ni kuoneka kuri undu urathi na mbere ni kugati ni njukire na ndi guku no koiga ne mokere ndo kwanyu wanyu mukinyanaga mutakunyenda ino ri ikundi no koiga njitagwo Wambui wa Kamau na mwathani ni arandathimia na muthuri no iba ni urekira nginya na no ndienda mwathani amenyerere muciu wa commitment onania uri kuo abediwa preparedness ya keri ni commitment ya gatatu no nginya wira wa muci uruto tore wa muci muci umenya ni uri ciana ni iriuka na ciana iriuka ni distracted hani ndo ni demanding na ni the best present ya kihiko ciana cio kana maũndũ maracio kana muri ukore tiari ati ucio naguo ni murigongi mukuhando ta man and wife nigetha mwana uyu woka anyitwo wega responsibility ciake cioyo ni inyueri na mucoke menya mukugayana responsibility yaku nikio njugia ni kurimira na responsibility itu nigetha mwana uyu atuike mwana wa gukira na njira nguhi ni atiri ono tukuri mwana arirari ni no kumenya tugukira no kurekaria no kujikaria demo breastfeed no kureha tumai to yon example ndirahiana ati mukoro muri prepared to maudini tuothe ni part of commitment na kuga twi guku ya kana Wambui gutiri kindu kiuruto uri kihiko-ini ukambiriria gucompare kihiko giaku na kiria kingi ni guthira na no hoiga andu ni mambiria guthieja ati ngai Wambui makuma hikare nagoriirwo mũgũnda nagoriirwo ngari rĩu wambĩrĩria gucompare umeshia ni mambia ukwira ona no wethe mundu ungigwika maundu ta macio Wambui magithomaga na ng'ania na riu ini uri agithie na mbere na ndio ndirio haria mundu aina na gatingo gake uyu woire ri ogu hana na mathina make ri na kanyumba yake kanyekire nikuo guikara tondu ari na chance nikio kuga andu marayoti wari na chance ya guthurana kuria riu uyu woire uri hana kana ari na mbeca kana na choka ndara kanyumba kana ara
you stick to that to niwe wethurire ku compare ta mundu murume akigwa compare nongi Wambui aiguaga ahutio haria atari ahutio ringi kwanja ro compare na guthie nathi aiguaga ari mundu muringe muno na ni aguthie nja ni aguthie gwetha haria atara blame ararerwo aketwo boss nawe gukura uiga mathomire na ngania iyo ritagaira kuna kauthoko mahiga no kura ndarerwo uguo aretwo boss riu ramenya hana naigua roho wake ni wa pabaso na we ni kumwikiriria comparison comparing ni kindu gikorwo ni kindu kidicuraga marigi fio ya gatandatu ni expectation nyingi iyo la expecting mwahikanio mothe na rucio mwina ngari mwahikanio mothe na December mwina nyumba mwahikanio mothe na ni muragurire protangania high expectation neo no ere tuma mundu ime nyumba agethe indo ici na kuria nima ona muthuri ya kuma nyumba athi agethi aririe thero-ini ri ndwini aritegerwo ku tondu ndukimenya kaguthi gwetha na njira njega kana guthi gwetha kuria atumia angi ario hau no ategwo na kianyitwo nake mutimia uyu ri no athie gwetha nigetha gikinya haria arenda kirathi kiria arenda gukinya aririe thero-ini ri ndagiara mundu kumwira ni nima ario kori akiro ona no ukiithagie nigetha na ninga gikwekirio renda ni ranyita niko turiga atiri ndu wakwenda mundu kite cira mundu committed mundu gite oni mugunda ni ngurima ni gamba jiburie nime yoke ribarive yoke hade na nimire na njike maundu mara mothe itakorwo na thutha to ndatuire cira ria ngwenda ni ndimeraga forward ever backward never ito no atimire na kuria tukoiga ati atoke bara ri bara njuru ta cira iroka cia kurana ri mundu thie na mbere na tigana nacio atigire tigana na mena indo ciamine iroka na njira cia magania muno nale ora mena nyingire ona kuona ninge cikurukite ciothe igathira koguo uhoro wa comparison tweherie fio namba mugwanja weke hiko-ini no nginya mukenanie nocio muhikanitie kimwiri eke ngwire Wambui angiko kuri kindu kiratuma mpango wa kando unenehe ni kwaga ku satisfyana kwaga kuhonia your partner kana kumwe conjugalize ciake na tugaga atiriri kindu kimwe yatumire mundu ibe kwao ri aibe kwanyina na ithe oke kwa mundu uyu ri no hau ni sex ni ngono ni makenanie kimwiri na rikagwire ona tithi turoiga nikayugite ona ningakurehera ria tugako muthenya ungi ngayugite mutikana imanage mutikana imane in the Bible it's written like that mutikana imane riu ingiagana yage gutuika ndira satisfy mundu ri mundu aciragia tongigeria handu hangi tongigerie ngania etondo kundu rakiiganira neo ni ratuma andu muno mathija ona ra tukoragwa na waingio na atimio na athuri maroiga nie ndagire kire gatumira mutimia yoke guku nikio thia gwetha nake mutimia akiga kire kiandehire guku ndagire nikio thia gwikatia gwetha ni turakie encourage athuri na atimia tukamera ati andu aitu athuri ni airio ire na hinya ire na hinya moto kuruta wira ngaikura tumiche na ndio amenya no atumia bariruga ni guturoiga atiriri muthuri ndo no provider no mutumia nake arute wira wake muthuri arehe no provider nake arehe mutumia aruge mutumia akorwo akimenya irio ici cia muchere cia muthuri wakwa cia kurio kiugo oh yes itiko mutwara kundu ona ni tikundwara kundu tondu na muthuri akienda hinya ri na mutumia nake no arenda tondu ikoragwo ri teamwork ndikoragwo uri wira wa mundu umwe ni wira andu aigana eri koguo ri uhoro wa gwikira hinya na guthondeka environment ati riu twitiari riu ni itu ya gwikenia nitukenirie ciana tukenirie migunda tukenirie nguku tukenirie itura riu ni hindi itu ya gukenia miri no na ni ngwenda gukwira ati Wambui andu bangi akumenyererwo mamici ni guthira biu tondu andu na mararota mari uriri ukaigua Wambui morarota na Kamau na mwina Njoroge muthuri guo ito riu mwiri ni urehire thina na riu karehe thina na mundu arakara ko ara gutiri undu uhinyagia
ule kule ukinya ngoro ndi guthia thiete riu athie gwetha na ni thie gwetha tukoiga atiriri ni tukurimira uhoro uyu na gwetha njira ani kwenda wabu itu atuke twari uhoro ucio wa wita sexuality ni ata tungihunania kimwiri tondu kapo ingihunania kimwiri kihiko ingihunania kimwiri mathina maria macubagwo hindi iyo ndagika icio 10 aguriri-ini ucio ni maingĩ maingĩ hau niho hakwenda harorwo muno na harorwo na njira ina ukindiriku nigetha haiganire na tumenya atiriri hagaga guka niki na rimwe no hage guka ti undu wa mundu kurega ni undu wa maundu matiganite hau tungithondeka ri maundu makwagira ya kanana appreciate one another wareherwo kwita nyama ri ina gicagi kigima wareherwo nyama nawe muthuri warehere mutumia gakuga thakari kana mu appreciate mwiri uri muthaka tari ndu ajira ndi muthaka oh go to tomorrow my wife today you look nice ona kone turati juga tarafa mwiri uri muthaka appreciation ithe witu ni wega ni uratwakire kana ni wega ni uratugurire kaguku even one appreciate tiga kwa maundu for granted urarehire imwe ndona gura iko bitaro miare irarehire appreciate na muthuri na kitaguo agiuka akora tuigo turuge twega ni appreciate yes nuge umuthi no andugira tuirio itagwo psychosocial ithiaga maindi-ini ikira mundu ucio wi mwende muno guku na ni appreciate wo guku na guku ni gwaku na no ikare kuo no makinya mahuthu ni wira kurutwo ni tuguthithina ni tukunoga no tureka maundu maya nigetha haha hekindire namba 10 no ginya twitire Ngai witu kihiko gitu na ni njiraga family ona na moiga magitikitie Ngai jaminati mwitikitie u na uretwo John kama unoriga twitikitie agaduthi ya kanitha mucio ni hoyagirwo muthenya magerio ni maingi wa mbui nema kuri in-laws kuri amatendaga hike kuo kuri mwana gori kigota kuri mendaga mwitu ahoke guku ni maingi riu mundu akiraga mwathani mucio ni waheire na ndingihota ndi nyiki yani namba 10 ndingihota ndi nyiki ni kwenda uthondekera mucio uga unjirigire ndukaya kureke njoneke njirigurirwo kiko-ini giki ya mwisho ni kumiriria tondu riri uti murwanyukwa no uti thoguo oni mundu muratemanirie ni ukomiriria maundu maingi muno maingi maritu na mahuthu njiraga andu atiri no kondo e mundu ni athuragia ni ukomiriria guthura wake no kondo e ngorotaga Tio kuveria kungorota ni ukomenya kungorota na muno ono kwende mundu kiri na alternative no kwende no gutike part of you na ni gukwiraga ohara kwa mbiri gutike part of you akwa ngorotaga riu na njigua angorota njigua tarara bai na ndingakoma wega riu ni kumiriria na kwa mundu oria ahana maundu maki mahuthu wa bui ni maundu maritu ndakwira maundu 10 na maundu mari oririgana time wa mbwiri no twoe imwe o discussion imwe o discussion nigetha tuingire ku thini no ndo munene ni atiriri kihiko gitiraheanwo na gathari kihiko ni wira gikurutirwo ona muthungu ni augire marriage is not a bed of roses. I agree with you totally. No nginya tukorwo twiruteire ogwo watwira ati no nginya mundu akorwo utuite itua ni kuhika ndirenda kuhika ti kugeria ndathie kugeria exactly tondu andu aingi gwa kahinda gaka kwanja muno andu aya nini miaka eno minini he na riboti ndirathomaga ya mwaka muthiru iri gakurekererio ngiona ati andu aingi gatagati ka miaka 20 na miaka 40 aria marahikania gwa kahinda gaka urakora o mweri riboti iria irandikithio cia ndigano ni gicunje kia 75 harĩ 100 yes aria maratigana na tondu tũratũmateithirie tũtigakinye hau ri ndukireke twaririe maundu maya wona twacokeretwo ndiro mathaa maitu gwa kahinda gaka ni mathiru twambe tuikirie tukunde mai tugicokereria ri tuthi na mbere no korwo kimarerio kimatara tondu tugiukire tumatare muthenya wa umuthi ri no nginya korwo kimariria umere waingira kihiko-ini umenye ni kuwaingira na wetue mutumia na wetue muthuri tondu na thuri gwa kahinda gaka kuri aya mararega responsibility niguo ngugite mundu responsibility yake
na miore yagirire atagũcayo nĩgũkĩo kwĩra atĩ Rwambui nĩ hakũnini time ya kuoya point 10 o point kadiscavo tukamĩrĩkia na ngĩhoka mwĩroreri witũ nĩ akora kĩandĩka point icio 10 no ile karamu na karatathi na korwo toethe abotengire woe karamu na karatathi ucoke ũke nĩ amu tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria